kule Othaya na ruku ni kiharo gya Othaya Stadium. Then Saturday mathaa magiri athi kwa gwake ni igongo na private tiendo the magathie mathiko-ini kaburi-ini ucio niguo mundu mutaratara wa mathiko ma president wa gatatu maburu wa Kenya. No tukiga Ngai ni mwega hindi ciothe Ngai ni mwega ni gyo tucenjagia na ndona atiriri mathiko maya muthenya uyu wetwo wa umuthi ri President Uhuru Kenyatta niguo egwikorwo agitongoria guthi gukiona mwiri uyu na nigukorwo na itio na mitaratara yothe yake jeshi na mwiri gutwara kuria bunge-ini ya bururi niguo ukwamukirwo ni President Uhuru Kenyatta muthenya uyu wa Friday wakorwo wi holiday gutire wira mitheno agitongorio kuria Nyayo Stadium na ni kura andu marendekithia atiriri President Kibaki kana no athikwo guku Nairobi kundu gwetagwo Heroes Corner ni hare Uhuru Park na Daily Nation ikoria kiuria kiu Othaya kana City kuri na atongoria marauga athikwo guku Nairobi Heroes Corner tondu wa wega wake tondu wa utongoria mwega tondu wa maundu mega maria tugutura turirikanaga Moi wa Kibaki ekire miaka 10 president wa Kenya no ni kuri marauga aca rekei athikwo Othaya tondu wendi wake wari ucio athikwo hakuhi na mutumia wake tondu wendi wake wari ucio athikwo hakuhi na mutumia wake Mama Lucy Kibaki ni twikoo tugikirora maundu macio mendekithia makuria Moi wa Kibaki egukihurukio ciana iria irekire kigeranio gia KCSE ndeto cio no ciikirirwo niguo cirari nyingi ni ciongerereka muno no ririkane kaingi thirikari yaturi ati nginya mundu wa ini aritekagirio guthie college guthomera maundu ma kothi cia moko no ngirora kaingi ungithie wira andu ina iri andu mwanjagia kuona totari undu ngehota kwikira na kana totari na hakiri jiganu tareke tuone grade ino ya D- na E mwaka wa 2020 kwari ciana 2020 iria ciagire grade ya E giki kia mwaka uyu wa 2021 kirari na ciana 46 na 151 aria maragire E uguo ni kuongereka mongerereka na makiria ya igana acio ndu magigiria 46 rugathake nacio no cikoigiria MP haya riu ri mundu mwe mugi muno na maundu ma githomo witagwo Jonathan Wesaya arauga ona minister tida akiuga ati iyo yo kuria gwa TVET ethie kuria polytechnic ethie kuria college. The truth is no one wants E students gutire mundu reda kuoya mwana wina E because everybody wants to be a doctor, a pilot, an engineer or a lawyer. Nobody dreams of becoming a mason. Itindo kimetaga wira ucio wa maira mau mamo kwa rege ciana nyingi ungiciuria kenda gutuika kikana kana kirikia thukuru ndatuika ndagitari pilot engineer kana wakiri no kwigwete mundu atia kwire form 1 atekenda gutuika fundi wa mahiga no hinya niguo gathiti andikite kana niguo mundu ucio niguo kurerwo ni hinya muno mwana akwire ati ni ndarikia gwenda gwatuika kina no mawira macio nimo maige mamo mena mbeca onamwe ni ndikiuga ati wira wa moko nduri mbeca tondu ni ndi muira hore andu mathukumaga mbeca andu ara mautaga wira wa moko riu ri tondu ciana ici ni twagicihuririria ndagitari ri pilot ri engineer ri na wakiri ri miaka ero kata 10-20 ri bururi ugikorwo othe ni madagitari na ni makiri ri tugakirwo no mawira maya mangi makirutagwo ni ana mbeca take mebia in fact mebia mena thiko ithatu tucoke Daily Nation thiko ithatu nicio mahetwo ni IEBC meke atia matuthurire running mates aria marashinda ragitura gia president mundu aruga magitura gia president ri waheo nginya Thursday mwito diti ni Thursday waheo nginya Thursday kana aramithi ukorwo twirite mukarugamana nau kana nugakorwe munini waku turari uhoro wa Raila Odinga wa Azimio na William Ruto wa Kenya Kwanza mundu gwitora Raila Odinga kugerera gwataniro yake ya Azimio ni mararitie ni maragita maheo thiko nyinga ingi na deadline yo ya mweri 28 eherio ithamio na itoro na hau kabere makorwo maranirie na mebanga aya togwe barakiriwa atiriri hapana wekinya mweri Thursday mweri umenye Raila tondu US egutwira munini wake eku okone okorwa wacoka hihi Saraiga gathikirega who is on tour to the US could be forced to announce his running mate from abroad no mariere Ruto na Raila no kwambia no gukora wa mbere kuuga na nije metaniririo waigo uyu na ni njugio
Haya niyo twina Dennis Waweru na no tukiririkana Moi wa Kibaki na gukuria utonga wa bururi o tukiaragia uteti. Nituguthi na mbere muthe tukurora horo cio wa bururi wena kieha hindi ya kwina ituria kieha guthiaga atia tukona mutarani witagwo Milka Ndungu tukirora horo cio wa hindi andu maracakaya guthiaga atia kuri ona andu mangi makwirirwo ona bururi ukwirirwo ni Mwai wa Kibaki kugo nitugukorwo tukirora horo wa njira ya macakaya tugukorwo na Milka Ndungu one muataramu kana ni mutarani wikorwo na kiurika na woni namba itu SMS ni 22 gucokeria na mohoro maitu ma ithari na njira nguhe. Na niwega muno nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũtwarana na ithuĩ rĩtwa rĩakwa nĩ Njoroge wa Gĩthĩnji na marĩ mohoro maitũ na njĩra nguhĩ ma ithari rĩa thinacara na tũkwambĩrĩria na ũhoro ũcio wa atĩ igongona rĩa kwanjĩrĩria kũheana gĩtĩo kĩa mũthia kũrĩ president wa gatatũ mũtigairĩ Mwai Kibaki rĩkanjĩrĩria kana rĩanjĩrĩria thaa 4 cia rũcinĩ rũrũ. President Uhuru Kenyatta na First Lady Margaret Kenyatta magĩkinyia cikaro-inĩ cia mbunge kwamũkĩra mwĩrĩ wa President Kibaki. Thutha ũcio Akenya nĩ megũkorwo na mweke wa thikũ ithatũ kĩrũmanĩrĩrio gũthiĩ kũheana itĩo ciao mbunge-inĩ kũrĩa mwĩrĩ wa President Kibaki ũgũkorwo nginyagia mũthenya wa gatatũ. Riboti ĩno ĩharĩrĩirio nĩ mwandĩki wa mohoro gwĩtwo Harun Njoroge wa Maina. Kuringana na ndumiriri ya kamiti ya mathiko ma president wa gatatũ Mwai Kibaki uria wakuire Jumaa hetuku, kiumia kimwe kia macakaya make kiranjĩrĩria Jumatatu ino na mutaratara urarumirirwo uta uria wari hindi ya macakaya ma president wa keri Daniel Arap Moi. Mwĩrĩ wa President Kibaki utanyitwo kurutwo nyũmba-inĩ ya kũiga mĩĩrĩ ya Lee thaa 1:05 Jumatatu ino rũcinĩ werekeirio cikaro-inĩ cia mbunge, ithandũkũ rĩhumbĩrĩtwo na bendera ya bũrũri na umagarĩtio nĩ maabitha a mbirarũ na bamĩrĩ yake. Mwĩrĩ ũgĩtanywo kũgererio barabara-inĩ ya Valley, Kenyatta Avenue, Uhuru Highway na kuingira mbunge, ũgĩtanywo kwamũkĩrwo na gĩtĩo gĩa kĩmbirarũ nĩ parade ya mbirarũ cikaro-inĩ cia mbunge. Ũgĩkinya nake President Uhuru Kenyatta na First Lady Margaret Kenyatta na maabitha othe a thirikari makorwo makinyĩte mbunge nĩguo mamũkĩre mwĩrĩ wa President Kibaki na thutha ũcio maheane gĩtĩo kĩao. Mwĩrĩ ũigĩtwo cikaro-inĩ cia mbunge kuringana na ũndũire wa mbirarũ na wa mbunge gũkũ bũrũri-inĩ. Gĩtĩo kĩrĩa kĩheagwo president akua arĩ wathani-inĩ kana aumĩte wathani-inĩ. Kuma mathaa-inĩ ma thaa 3 thaa 4 mũingĩ ũhingũrĩrwo mĩrango ya cikaro cia mbunge ũheane gĩtĩo kĩaguo kũrĩ President Kibaki. Mĩhang'o ĩno ĩgĩtanywo gũtirĩhwo thaa 11 hwaĩ-inĩ na icokererie rĩngĩ mũthenya wa Jumaine na Jumatano o kũu cikaro-inĩ cia mbunge. Mũthenya wa Jumaine gukorwo na urugoria wa mafuku ma macakaya wobici-inĩ ya president, mbunge-inĩ, magoti-inĩ na guothe thĩinĩ wa wobici cia mabarothi bũrũri-inĩ na ũbarothi-inĩ wa Kenya nja ya bũrũri. Mũthenya wa Jumaa ũrĩa ũrĩkĩtie kwamũrwo atĩ ndũgakorwo ũrĩ wa wĩra nĩguo kũhe a Kenya kamweke ga gũcakaya President Kibaki. Mwĩrĩ ũkarutwo Lee nĩ maabitha a mbirarũ hamwe na bamĩrĩ ya Kibaki ũtwarwo kĩharo-inĩ kĩa Nyayo kũrĩa gũgakorwo na igongona rĩa mahoya mũthenya mũgima. Igongona rĩa mathiko ma President Kibaki rĩgakorwo rĩrĩ rĩa ũnyitanĩri wa makanitha mothe, rĩgĩtongorio nĩ kanitha wa Catholic, rĩgĩtabanĩrio ũthaya kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ mũthenya wa Juma, kũrĩa atongoria bũrũri-inĩ na nja ya bũrũri matanyĩtwo gũgekinyia. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Harun Njoroge wa Maina. Nĩga mũno na kwamba kũririkania atĩ mbica cia kana he kũrĩa nyũmba-inĩ ya kũiga mĩĩrĩ ya funeral nĩkuo mwĩrĩ ũcio ũkorwo ũkĩrutwo na tũkorwo tũgĩtwara kũ tukuonie ũrĩa kũrathiĩ nĩgetha mwĩrĩ ũcio ũcoke wamũkĩrwo cikaro-inĩ cia mbunge. Tũgĩthiĩ na mbere na mohoro nĩ atĩ Akenya makĩharĩria kũhe ũrĩa warĩ President Mwai Kibaki gĩtĩo kĩa mũthia cikaro-inĩ cia mbunge ya bũrũri kwambĩrĩria ũmũthĩ na kwĩ itũra-inĩ rĩa Kanyange gĩcigo-inĩ kĩa mbunge gĩa Othaya. Mĩhang'o mĩingĩ mũciĩ kwa mũtongoria ũyũ, mawĩra meharĩria magĩtongorio nĩ mbirarũ. Aikaria gũkũ Kanyange magĩtanĩria mogarũrũku marĩa marathiĩ na mbere kuo mahinda-inĩ maya na mũno kũingĩha kwa ageni itũra-inĩ rĩao. Wambui wa Macharia arĩ na ũhoro ũcio makĩria. Itũra-inĩ rĩa Kanyange gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Othaya kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ, maũndũ nĩ mambĩrĩirie gũcenjia.
Mushini wa president wa tene Mwai wa Kibaki, maafitha borithi, maafitha mbirarũ ona mbũtũ ya NYS othe mambĩte hamwe gũkũ gũtigĩrĩra ũgitĩri nĩ mũgacĩrithie. Kĩhingo-inĩ kĩa mũciĩ ũyũ kũrĩa atanyĩtwo gũgathikwo, maafitha thirikari oro hamwe na andũ a nyũmba ya Kibaki no tu maretĩkĩrio kũingĩra. Ngari ĩno ya kũhoria mwaki gĩteithĩrĩria kweheria gĩko, kĩonereria kĩa wĩra ũrĩa ũrĩ kuo mbere ya mũthenya wa mathiko. Aikari othe aya nĩ matarĩirie matanya marĩa marĩ namo makĩria kuma mũthenya wa rũciũ rĩrĩa maya gũgakorwo makĩamũkĩra ageni a ngathĩ itiganĩte. Gũkũ ũgitĩri nĩ mũnene mũno, tondũ kinya mũrĩmo ũrĩa wa gwitũ wothe nĩ ũrĩ na ũgitĩri, mũrĩmo ũrĩa ũngĩ nĩ ũrĩ na ũgitĩri, nginya kũrĩa kĩharo kĩa kũrĩa Burubudi kũrĩa mahoya magakorwo no kũracikwo nĩ andũ arĩa magĩcikaga maũndũ marĩa mangĩrehe thĩna. Meharĩrĩria maya magĩthiĩ na mbere, a Kenya no mathiĩte na mbere na gũcakaya mũtongoria ũyũ ona kũgana ũtongoria wake. Nĩ president akoretwo na ngumo mũno Kenya, tondu niwe wariũkirie economy ya bũrũri ũyũ. Na ithuĩ ta andũ a kĩama kĩa Kenya tumĩte rũgendo rũraihu mũno na Mwai wa Kibaki. Kimon, our president, actually the best ever president in the Republic of Kenya. Mbere ya mũthenya wa Juma rĩrĩa mathiko ma president wa gatatũ Mwai wa Kibaki magatabanio, aikari itũra rĩrĩ rĩa Kanyange nĩ matanyĩtwo kuona mogarũrũku manene na maritũ, makĩria rĩrĩ maabitha a honge itiganĩte cia ũgitĩri mambĩrĩirie kũingĩra itũra-inĩ rĩrĩ gũtigĩrĩra atĩ ũgitĩri nĩ mũgacĩrithie na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Ngĩribotera Inooro TV ndĩ Kanyange gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Othaya kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Macharia. Niwega mũno Wambui wa Macharia nĩ ũndũ wa riboti ya kũrikana no tũratanya kũthiĩ kũrĩa mwena wa Funeral nĩgetha tũkorwo tũgĩkuonia na kũhana atĩa mwĩrĩ ũcio kĩrutwo nĩgetha ũrehwo kũrĩa cikaro-inĩ cia mbunge kũrĩa mũingĩ ũkorwo na kanya ga gũthiĩ na mbere na kuona kana gũthiĩ kuona. No mbere ũguo reke nyambe ngũmenyithia atĩ no mũthenya ũmwe tu mbere ya arutwo gũcoka cukuru nĩguo kũrũga irathi arĩ mwaka mwerũ wa gĩthomo, na aciari mathiĩte na mbere na meharĩrĩria ma kũgũra mabuku, uniform na indo ingĩ cia cukuru. Aingĩ magĩcakaya nĩ ũndũ wa ũritũ wa mũtũrĩre na wendia a indo kana nguo cia cukuru marainũka makenete nĩ ũndũ wa biacara kũgacĩra. Martin Munene arĩ na ũhoro ũcio makĩria. Aciari na arutwo marĩ mĩhang'o-inĩ ya kwĩharĩrĩria gũcoka cukuru. Amwe marĩ nduka-inĩ cia nguo gwetha uniform cia ciana. Thogora wa mũtũrĩre ũgĩtũma aingĩ gũcakaya kaunti-inĩ cia Nyĩrĩ na Kirinyaga. No mĩaka ya tene twagũra 50 rĩu ruma 200. Ibi na goro mũno ũtũũro nĩ mũritũ mũno. Nĩ Ngai aratũteithia. Ana wa PP1 kũthi kũmũgũrĩra kĩratũ ndagĩka ĩno mbere-inĩ tũragũra gĩigana. No rĩu thaa ici ndagĩka ĩno kĩratũ ndũngĩona ũtena 500 kĩa mwana. Nĩkĩo tũrarigwo atĩrĩ tũtwarĩtwo kũ na twerekeire kũ. No ona kũrĩ ũguo makauga no mũhaka matware ciana imathe gĩthomo, kuona nĩyo njĩra ĩmwe ya kũgacĩria mĩtũrĩre yao ya rũciũ. Macukuru nĩ matũikarĩire nĩ gũkorwo tũrĩ ahinyĩrĩrĩku to gũtirĩ na mbia na ucumi ũrĩ igũrũ, no Ngai nĩ mwega no tũkũrĩha. No tũkũrĩha. Even though ũrĩa kũhana rĩ mũndũ atarararĩra ndagire gũ complain mũno because kũrĩ nacio marararĩra na ithuĩ Ngai nĩ aratũmenyerera nona, koguo rĩ mũndũ ndangĩkiuga nĩ kũru mũno, nĩ kũru yes but no wega gũcokagia ngatho harĩ ũrĩ. Ciana rũciũ no nginya twĩharĩrio ona twahinyĩrĩrio, no nĩ tũraigua tũrĩ ahinyĩrĩrĩku mũno, no kũ nyingĩ mũno ingĩrega kũroka tondũ indo iria irendeka gũtirĩ. Nduka-inĩ cia nguo endia makiuga biacara rĩu nĩ njega, kuona aciari aingĩ marĩ nduka-inĩ makĩgũra nguo cia arutwo na arĩa mendagia bagi cia cukuru onao makĩrahĩra kũgacĩra kwa wonjoria. Okay, kwa ihinda rĩrĩ no tuge nĩ gũcenjetie tondũ rĩu nĩ kũraingĩra grade 1, kũraingĩra nursery na nĩ kũraingĩra form 1. Rĩu no tuge no gũcenjetie tondũ andũ acio othe nĩ tweterera maingĩre na no maroka. Hena endia bagi kĩbanda tigatigara nuthu. Rĩu mwaka nĩ mũru mũno, no tũrauga nĩ mũru. Tio nĩ corona, no mwaka ũtutirĩ na corona. Tũkũpuona aciari marĩra
nĩ magũcokia ciana ona tũbagi tũtũ ũrĩa tũkũhota kũmenderia no ta mĩaka ĩrĩa ĩngĩ. Mĩaka ĩrĩa ĩngĩ ũmenye gĩthomo twendagia bagi mũno mũno Januari. Na kuoja cia nduka aya marĩ haha gũtigĩrĩra nĩ mekĩra rũri nguo cia arutwo na makauga wĩra nĩ mwega kuona cukuru nyingĩ nĩ ituĩte gwĩkĩrwo kwa rũri ta watho cukuru. Matũrĩhagia na ciringi 5 na orakorwo aciari no maragĩteta rĩ no marandĩkithia tondũ matirĩ na ũndũ ũngĩ tondũ itinguo indo ici itingĩthiĩ cukuru itarĩ nyandĩke no igũthiĩ kũra ona kwĩna goro rĩ igũthiĩ ciũre ũkĩogũre wandĩkithie rĩngĩ ũguo kaba ũguo wagũra wandĩkithĩrio handũ harĩkũ. Mwaka ũyũ wa gĩthomo arutwo maranjia nĩ ũmwe wa ĩrĩa mĩkuhĩ makĩria kuona thĩinĩ wa mĩeri 8 ya kũingĩra kĩrathi kĩerũ arutwo matanyĩtwo gwĩka kĩgeranio kĩa mũthia wa mwaka. Rĩrĩ aciari maracokia ciana cukuru makauga atĩ ona gũtuĩka marĩ na kahinda karaya ga gũkorwo makĩharĩria moritũ ma mũtũrĩre nĩ mararitũhia mĩhang'o yao no magakiuga no nginya ciana ithome na nĩkĩo marĩ mĩhang'o-inĩ ya gũtigĩrĩra nĩ macoka cukuru. Handũ-inĩ ha Inooro TV de County ya Nyeri njĩtagwo Martin Mũnene. Wega mũno Martin Mũnene nĩ ũndũ wa riboti ĩyo yaku. Twambe tũikirie tũgĩcokeria nĩ ngũkũmenyithia ciĩgiĩ atĩ thutha wa kĩgeranio gĩkĩ gĩa KCSE rĩ ciana iria itanahĩtũka kana itanakinya marks cia gũthiĩ university rĩ mekũrora nako icio tũkũmenyithio nĩ mũndũ ũgwĩtwo Njenga wa Wambui. Twacokeria reke twambe tũikirie.